Riri tauni ya Thika ithiĩte na mbere na gũkũra, nyota wa maĩ harĩ mũingĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũthamĩra gũkũ nĩ wongererekete na gũcũngĩrĩria bata wa kambuni ũtambia na ũheani wa maĩ kwaramia makũmbĩ mayo. Hamwe na tabarĩra ingĩ, kambuni ya Thiwasco ĩrabanga kwambia kwamũkĩra maĩ makĩria kuma ndemu-inĩ ya Karemeno, mũbango ũrĩa wambĩrĩirie no ndũrĩ wakinyanĩra kumana na wagi wa kĩgĩna gĩa thirikari. Hĩndĩ ya mũcemanio wa nyiti itemi na ahũthĩri a maĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Engineer Moses Kenya augĩte maĩ ma Karemeno nĩ mekũnyihia nyota wa aikari a Thika na gũtambĩria ahũthĩri makĩria maĩ. To invest about 180 million nĩguo to improve the systems that are existing, na tũkũgĩa na 20 meter cube per day of water extra over and above the 39 meter cube of water extra. Na over and above that tũra expect maĩ kuma Karemeno marĩa twatũreirwo nĩ His Excellency the President, 21 meter cube per day, and then the Danida project which will come riegoka kuma Thika and Kiama River Junction. Damu ya thondekwo nĩ tukahota gũkorwo na maĩ ma mũigana wa 70,000 meter cube. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ũrĩtio kũhetũkia kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarania nĩguo mũbango ũyũ ũkinyanĩre. Ahũthĩri a maĩ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ahũri a biacara Thika Alfred Wanyoike makĩhoya kambuni ya Thiwasco ĩgitĩrwo na kũheo hinya makĩria nĩguo ĩhote gũtungata mũingĩ. Na kambuni nĩ ĩthiĩte na mbere wega ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũnyihia kũra kwa maĩ na kuongerera maĩ mũno nĩ tuongereire tũgekĩra mĩberethi mĩingĩ ona rĩu ningĩ tũkongerera andũ arĩa mena sewerage connection nĩgetha to improve environment itũ nĩ tuongereire na njĩra nene tondũ rĩu me 16,000 na arĩa twĩkĩrire maĩ me 42,000 connections, na ũndũ ũcio nĩ kuonania atĩ kambuni nĩ tũrakũra. Ona rĩu ningĩ tũgakenerera arĩa matũsupportaga, na kĩrĩa tũngĩũria mũno nĩ atĩ andũ othe mahakice atĩ nĩ mararĩha maĩ mao, na rĩu ningĩ mahakice matiranyua maĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ hĩndĩ andũ manyua maĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kũrĩ amwe tũrakora rĩngĩ nĩ maraiya maĩ na magathũkia mita citũ, na ũhoro ũcio ũgatũma maĩ mamwe tũkarigwo kũrĩa marathiĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua.